Riri kamiti ya bunge ĩgiĩ banjeti ĩrĩkĩtie kwamũkĩra mendekithia ma banjeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 na ĩkambĩrĩria ũthũrimi wa ũiganania wa mendekithia maya. Ciũria cia mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩendekithĩtio banjeti-inĩ ĩno nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria. Kũringana na mendekithia ma thirikari, mahũthĩro mothe marĩa mendekithĩtio harĩ honge ciothe nĩ ma ciringi tiririoni 4.183, o rĩrĩ thirikari yendete kũhĩtũkĩrio kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 4.188. Ithabu rĩrĩ rĩkĩonania ũtiganu wa ciringi birioni 45 iria itoĩkaine ũrĩa ikahũthĩka ona thengia ya kũhĩtũkio. Kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ banjeti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na cikaro ciayo rĩu nĩ ĩbatarĩte kũrehe anja ya kĩũria gĩkĩ, o rĩrĩ ĩtarĩirie ũgai wa kĩgĩna kũrĩ honge itiganĩte, o rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũtanyĩte gũthoma banjeti ya ciringi tiririoni 4.1. Turatanya gũkorwo tũkĩoya igoti rĩa tiririoni 2.94 na mbeca iria thirikari yonganagia ciĩtagwo A-in-A. Rĩrĩa wathiĩ ofici ya thirikari waheo tungata, kana wathiĩ university ya thirikari warĩha bithi, kana wathiĩ Huduma Center warĩha kĩndũ, mbeca icio ciothe nĩcio ciĩtaga A-in-A, na mbeca icio turatanya gũkorwo twĩna birioni 486. Bũrũri ũrĩ na itanya inene rĩa kũnyihia ngombo iria iroya kuma nja ya bũrũri. Rĩu mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire kũiyũrĩrĩrio nĩ ngombo ũkĩnyiha kuma ciringi birioni 846 harĩ mwaka tũrĩ wa kĩgĩna nginyagia ciringi birioni 703. Na tũrekĩra tiririoni 1 harĩ ũhoro wa kũrĩha mathirĩ, nĩguo tũrĩhe mathirĩ maitũ na ihenya, tũthiĩ tũrĩkanĩtie na arĩa maratũndai, na mũno makĩria tũnyihie gũkomba nĩguo to stabilize economy ũndũ ĩrerũgamia na magũrũ mayo merĩ. Mbeca iria tũtanyĩte kũhe thirikari citũ cia counties nĩ ciringi birioni 391. Ũhoro wa pension nĩ mwaigua kwĩna birioni 182 iria tũgagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkĩra thĩinĩ wa budget nĩgetha andũ arĩa marahota gũthiĩ kũrita tũhote kũmarĩha mbeca ciao. Rũhonge rwa gĩthomo rũgatanywo kuoya kĩgĩna kĩrĩa kĩnene makĩria, ũndũ ũrĩa ũtanyĩte gũkinyanĩria waki wa irathi, wandĩkani wa arimũ a JSS o hamwe na wandĩkani wa arimũ angĩ 20,000 ya ikĩro itiganĩte. Nĩgetha arutani acio othe me interns maandĩkwo permanent and pensionable, na still thirikari ĩna mũbango wa kwandĩka arutani angĩ extra 20,000. Nĩ mũramenya next year nĩ tũgũkorwo na grade 9 na arutwo acio othe a grade 9 megũkorwo domiciled in primary schools. Nĩgetha tũtigĩrĩre capitation na nĩ twahota ku-adapt nginya ũhoro wa CBC, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ aciari, na nĩgetha tũtigĩrĩre programu ya CBC ni ya take effect kana ni yathiĩ na mbere. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna Kuria Kimani, ũrĩa ũtongoragia kamĩtĩ ĩrĩa mathaga kĩgĩna gĩa kũhũthĩka banjeti-inĩ, nĩ atarĩirie ũhotekeku wa kũnyihia magoti ta VAT harĩ ya Kenya nĩguo kũmatha magoti kuma kũrĩ ya Kenya ingĩ makĩria. If you reduce again the rate of tax, you might actually end up collecting more, because that means that they're going to be more disposable income for people, and therefore their spending power will increase. And if the spending power increases, that means that the revenues are going to grow. Ningĩ ikinya rĩrĩ rĩkoneka ta ũcenjia wa meciria harĩ thirikari, kuona maingĩ ma magoti makoretwo makĩongerereka rĩu thirikari ĩgĩtanya kũnyihia nginyagia igoti rĩrĩa rĩrĩhagio makambuni ma gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri kana corporate tax. Handũ-inĩ ya Kameme TV retondako nĩ Mbataro wa Mwangi. We're also having a discussion about reducing corporation tax from 30% to 25%. Hopefully this will see an attraction of foreign domestic investment. Handũ-inĩ ya Kameme TV retondako nĩ Mbataro wa Mwangi.